Thengio muno makiria tugakunyita ugeni ho-ini uyu wa umuthi tariki ni 6 mweri-ini wa Mugaa. Ni gikeno kinene gukorwo gikurehera mohoro Matuuraini. Ni mohoro maria twatinda tugiguthagathira muthenya wa umuthi tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura. Reke twambe twamukire matemo maria mari thiini wa mohoro Matuuraini. Nori yatugo mwanake ucio mukurto ndarari kuo na iretu eri marakorete mathi cukuru. Andu atano gukorwo moragiirwo kwao mucii ukirikana eri ni aciari, ciana igiri na mundu umwe wa wira. Gutire mundu ona omwe ukachanjwo na kihinya, mundu wothe tugacanja kuringana na wendi wa mundu. Minister wa ugima wa mwiri kuga gutire mundu gathingiririo guthecwo njanjo ya COVID-19 ona yakinya guku bururi-ini. Nikajaribu kuwasaidia kunyorosha, lakini sasa tena wamechelewa, hawajaleta kusomesha wananchi. Na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga BBI iri na ene na wewira wake uria wi mbere yake ni guteithiriria president hari uthii wa na mbere. Ni mwihoko wakwa wi muhoro haria hothe uri ga kunyita ugeni thiini wa mohoro Matuuraini. Ritwa riakwa ni Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria na ripoti ya kieha ni ati ituri ya kieha nirihumbite itura ria Karura ka murimo gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba thutha wa ndwana a nyumba imwe gukorwo moragiirwo mucii kwao na muruti umwe wa wira gukorwo na kiuragitwo. Andu aya ni hamwe na muthuri na mutumia wake, ciana ciake igiri na fundi umwe uramakagira nyumba uria urambite kuonekana hwai wa ira akuite. Ni giko gikumithitio na njira nene ni aikaria mwena uyu, riu makiuria thirikari kwambika uthuthuria baranginyo niguo kwenjera ni amarata faririe ngero ino. Eria kuhura murango uyu gutire mundu uraiguire, urageria kuhura thimu gutire mundu uroire thimu ciothe, thimu ithatu. No marasium ni gukoma makomete, koguo ri ona borithi ni marahurite murango urarega kuhinga. Muthuri orageirwo haha nja no thiini gutire kurahingurwo, koguo tutire turamenya, no ri turakiona dirisha-ini tukona mwiri wa mutumia na wa kana kamwe, no riu acio angi tutire turamenya uhoro wao. Rito nituorirwo ni mutumia bata, mutumia uratutaraga, mutumia ungiramwirire wina gathina gothe ka mwiri ni arokaga gaturora. Ona mutumia turiganitie hani amuteithitie thuru muthuri wake muno, muthuri wake ndakoretwo akigua wega na ni aroyaga jukumu yo nginya guthi gwake kumurora. Koguo taitura nituorirwo ni mutumia wa bata muno muno. Ndaigua thina wa family ino yothe, ndio na muthuri gigatuka nioka ni atukaga guthie ruraya ri ndirari o muci uyu, ciana ici ni ireretwo igakura, muthuri agoka agithiaga nja na ndire ndaigua uru wake. Mutumia no arateo muci uyu no rugamite muci uyu wothe githemba kimurona arugamitie na nginyagia na haha kinyite muthenya wa umuthiri ndio tungiuga nikikirite kiria kingi. Haya, tukitigana na ripoti hiyo ya kieha,
Njanjo ya kurigiriria gutherema kwa murimu wa COVID-19 ni irigirirwo gukorwo ikinyite guku bururi-ini gatagati-ini ka mweri ukite mwaka uyu. Minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe augite aria magakorwo maria mbere gukorwo makiamukira njanjo ino ni arigitani ya ikiro ciothe, arutani, maabitha borithi hamwe na andu akuru mbere ya ikinyirite muingi wothe wa bururi. Kuhana uguo njanjo ino igathecanwo kuringana na wendi wa mundu kiumbe na ndigathing'iririo kuheanwo kinya kuhinyiririo kuri uria utarenda gukorwo agithecwo njanjo ino. Muingi wa bururi riu ni ukwambiriria kwamukira njanjo ya kugiririria gutherema kwa murimu wa COVID-19 wona njanjo ino yarika kwamukirwo guku bururi-ini kiumia-ini gia keri ka mweri ukite. Thirikari kuhitukira minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni athingatite kuga njanjo milioni 24 nicio ikwamukirwo guku bururi-ini kuma kuri kambuni ya dawa ya Oxford AstraZeneca kuma Ngeretha na kuria gicunji kia 20% kia muingi wa bururi gitanyitwo guthecwo njanjo ino. Turerutana no turathoma wona iwe ngihana atia kuringo turaigua ati nira andu niragwatania murimu narua gukire rengi no nawe kaga gukorwo na hinya wa kunina andu muno gukire wengi no inyuothe gutiri mundu utarona na kuona ginya ngatheti kana TV-ini ati ruraya ni kundu kwina thina munene muno makiria muno twathikiriria horo urorathia na mbere thina wa bururi wa America riu ni makinyite handu ginya thibitari ciothe ni ciurire andu marerona matigatinde magithie ku ambulance tigatinde igitwara andu to ni kuyurire andu thibitari koguo hau niho turegitira muno tutigakinye. Kuhana uguo Kagwe ni ugite mihango ya kwambiriria guthecana njanjo ino ikaheanwo mbere kuri arigitani a ikiro ciothe bururi-ini, arutwo, arutani, maabitha borithi udumwe na andu aria akuru mbere ya ikinyirite muingi wa bururi guku agithing'iriria kuga igathecwo kuringana na wendi wa mundu na gutiri mundu ugathing'iririo guthecwo kia hinya. Gutiri mundu ona omwe ukacanjwo na kihinya, mundu wothe tugacanja kuringana na wendi wa mundu. Kagwe ni athiete na mbere na kuga njanjo ino igukorwo etari na marihi kuhitukira thibitari cia muingi guku akiuga mathibitari ma andu kiumbe mahota kurihia muingi uri uguthecwo njanjo ino mathibitari-ini maya. Gutiri mundu toya ati bururi wa Kenya ukoragwo ati kuri na private sector mathibitari ma private sector na nigukoragwo na mathibitari ma thirikari. Koguo ithuĩ thirikari no twae kurihia no ii no kugia na andu angĩ ta Nairobi ta mathibitari maria makiri kuo maiguru magigia na dawa icio na hihi mende gucharge kiria magicharge no ni mundu ugethiira ithuĩ haitu gutikitu turarihia. Oho ni ugite thirikari iri cemba na nirikitie kugathika mitaratara yothe ya kugitira muingi wa bururi kuhitukira njanjo ino. Kuri kugia na virus ni thiaga igicenjagia, gutire virus ona imwe itacenjagia, ithiaga igicenjagia no kaingi icenjagia ikinyihagia hinya. Kiu nikio kiratuma virus ino ikorwo ri tofauti tondu tariu iri iracenjetie ya ruraya iracenjetie ikongerera hinya. Maya mokite oriri andu 271 mahuritwo mukonde gukorwo marwarite murimu wa COVID-19 guku bururi-ini guku andu angiana magikua rungu rwa mathaa 24. Namba ya aria othe marwarite igikinyiria andu 97,398 na rio ithabu ria aria othe makuite igikinyiria andu. Thirikari ni yambiriirie mungururio wa nyumba kwa nyumba kaunti-ini itiganite niguo gutigirira arutwo othe ni macokereria mathomo mao. Akiaria kaunti-ini ya Tharaka Nithi kuria gucerete mathukuru-ini matiganite, minista wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i augite iretu makiria ma 300 kaunti-ini ino aria mohete nda ni megutigirirwo onao ni makorwo magicoka thukuru. Airetu 311 ni gatagati ka arutwo aria matacokete thukuru kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Riri na kio gicunji kingi kia arutwo mari o micini undu wa itumi ngurani undu ria ucungiririe thirikari kwambika mungururio gutigirira arutwo othe ni macoka thukuru.
Thutha wa icera riake thukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ no, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo no ũrathiĩ na mbere hatarĩ mũrutwo ona ũmwe ũgũtigĩrĩrwo ona arĩa mohete nda. But we have agreed again because of the teamwork we have with the county government and the Ministry of Education officials and Ngao. We know where each one of those 311 girls are. They go back to school, they will be supported, and we will ensure that we fulfill the plan of government as has been clearly articulated by our president. Gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley airĩtu 5,000 a thukuru nĩ mohete nda. Rĩrĩ makĩria ya thukuru 15 kaunti-inĩ ya Baringo ihingĩtwo kũrũmĩrĩra mũiyũro na arutwo gũthamĩrio thukuru-inĩ iria irĩ hakuhĩ. And though the schools are not reopened because they were submerged, the pupils are currently in neighboring schools and they are learning like everybody else. In Nakuru, there was one school in the eastern Mau, specifically Marashoni. Na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ, Ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ĩheanĩte ũteithio wa hama itanyihĩire 100 iria cikũhũthĩka ta irathi kwa ihinda rĩrĩ. This morning we received about 100 tents from the CS devolution, from the Ministry of Devolution, to try to sort out that problem of flooding. Maya mokĩte o rĩrĩ thukuru imwe itarĩ ciramũkĩra arutwo, kwa mũhiano thukuru wa Sugut ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. Gatagatĩ ka arutwo 140 thukuru ũyũ wamũkĩrĩte arutwo 7 tu arĩa nĩ airĩtu, imwana ikĩrĩkana gũthiĩ kũgimarithio. Huyo mtoto baada ya kutairiwa, that is we definitely we have killed his future, because kutoka hapo atakuwa amesema yeye amekuwa mwanaume kabisa, ameweza, so hawezi rudi tena shule. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ oho agĩteta kuona nowe mũrutani gũkũ kũrĩa rĩu acarĩtie mũndũ wa wendi mwega kũmũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia arutwo aya. Imekuwa mtindo tangu shule hii ianzizwe, unakuta tu kuna head teacher moja. Mwingine next time mwalimu akipikwa transfer, head teacher tena nyingine anakuja. Hakuna mwalimu yote tunapewa. So tunaomba shule hii tuletewe walimu 5. Mũgũrũrio wa gũcaria arutwo arĩa matacokete thukuru nĩ wambĩkĩtwo. County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Boaz Cheruyot akiuga mekũhungura nginyagia bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania kũrĩa arutwo airĩtu marerĩkana kwĩhitha thutha wa kuohanda. We expect a very small shortfall, and this is a result of early cases of early pregnancies. We are working with the Ministry of Education and the Children's Department to establish how many of these girls are at home. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadura. Na tũgĩikĩria nĩ kĩeha kĩnene mũno andũ acio gũkua na njĩra ĩkĩriga. Nĩ wega mũndũ atanamba kũgera na ngero ambe yũrie ciũria ciganona, amuona andũ arĩa matigwo nĩ makoragwo na ruo rũnene mũno rwa ngoro. Pole ciakwa kũrĩ arĩa matigwo a family ũcio nĩ Pastor Ben wa Mĩgate. Tũgũikĩria oro hanini nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgagĩbacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Chono msiak. Salamia pipi. Bora kokoro. Ayo wala mulai. Alimbwena. Nataka kununua TV. Nichukue laptop. Uko na pesa? Nichukue TV. Hizo vitu vyote? Niko na pesa hapo. 1,525. How can you buy? Yaje shilingi 1,000 unaenda kuruti na hizo vitu vyote. Yote. What did I tell you? I got a deal. Kwenye parapara hapa kosi pikapu. Na kwenye pikapu hapa kosi home theater. I was the lowest. You were the lowest. How low can you go? All you have to do is go to M-Pesa Paybill 777-892. Use discount code KTV followed by your bid amount and send 20 bob. Amambao.
Kameme, David Roboto, Funza na pia Kuguni tunauza hapa. Hello? Hello, sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now, we've noted your line is registered ×2. Sasa, ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. So, ID ni 20445. Safaricom? Si waitishi mtu PIN. Nitafunga hii line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kirinyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndirauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona andũ a gũtũhe mwĩhoko mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyĩtonde suga mami mũkawa kĩarie oya tuogũtuĩka mũrata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua marina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ tũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio muno makiria ni gukorwo twaranite na ithu ikinya gwa ikinya ni ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Tugithina mbere tahura bisha woete kibiriti niguo cine mucii waku. Ni ndeto itafanĩti itũũra-inĩ rĩa Ciondo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua ni mũhunjia ũmwe. Mũhunjia ũyũ aracinire nyũmba ya mũtumia mararĩ ndũgũ ya kĩwendo thutha wa kũmenya mũtumia ũyũ nĩ anyuaga njohi ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte mũtumia ũyũ na ciana ciake marĩ njararũhi. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Itũũra rĩa Ciondo Kinangofu aikari maronana kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ na nĩ thutha wa mũtungatĩri ũtungataga na kanitha wa Orthodox mwena wa Njabini na Ciondo gũcina nyũmba yake ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa Jumatatũ. Mũhunjia ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũciĩ kwa mũtumia marĩ ndũgũ atabanĩtie gĩko gĩkĩ thutha wa kũhĩnda njohi na kũinũka mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ twageririe ũndũ tũngĩgeria kũhoria mwaki ũcio na tutiahotire kuhoria mwaki tondu mwaki ucio wari munene. Tutura tumurogotaga guku bara na tuthi agwite mitaro-ini ni kunyua kwa Ngai o toguo atharire mioyo ya andu ni gwatigarire kanyau na kanyau kau ni kaumire na gagithie ndu ni karonekire kahite muting'oe. Na kuona mutumia ucio ararĩ thabarĩ ya gũthika ithe mũciari, ciana iria aratigĩte mũciĩ nacio no kũnyamario iranyamaragio na kũrĩa mũirĩtu wa kĩrathi gĩa gatano arahonokire ciarĩra kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũhunjia ũyũ. Akenjera thiĩ na thĩinĩ witũ, ndathi na thĩinĩ witũ rĩ nake agĩũka aka rĩ enda kũnyita kĩa hinya ngĩenda kuga mbu akĩhinga kanua tondũ arĩ mũrebi rĩ
ngĩmũikania na kũu thĩ ngĩoya ciana tũkĩũra. Rĩu andũ a nyũmba ĩno matigĩtwo marĩ njararũhi, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Kezia Wanjira ũrĩa nĩ mũtumia wa Waithaka, amu gũtirĩ kĩndũ marahonokirie na rĩu maraheo gĩa kũrĩa, kwĩhumba oro ũndũ ũmwe na ũikaro nĩ andũ a wendi mwega. Ũndũ ũrĩa ũratũma njigue ũru mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩatharirwo, na nyũmba indo iria ciarĩ kuo kana yothe toto nĩ ta 500,000. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega makorwo makĩhũra njeki andũ a nyũmba ĩno, kuona ciana ciao itirathiĩ thukuru amu mbeca iria mabangĩte kũrĩha bithi, kũgũra nguo oro ũndũ ũmwe na kũgũra mabuku gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata nĩ ciahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩno. Ũguo nĩ ndathire ngĩgũra mabuku, ngĩgũra bagi na ngĩgũra iratũ na ngĩharĩria kagĩna karĩa ndaharĩrie ngĩgekĩra mbaca ka bithi. Ũguo niĩ rĩrĩa ndaumagarire ndendaga ciana iroke gũthiĩ thukuru tondũ nĩ ndebangĩte. Ũguo indo ciothe mbia, mabuku na bagi ciahĩrĩire nyũmba na uniform, so gũtirĩ kĩndũ marĩ nginya iratũ na nĩkĩo megũkũ mũciĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũkũmithĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, makiuga nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuona ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ mũgarũ na mahunjio, kuona nĩ mekĩrĩte mũkonde anyuaga ndibei ona thengi wa kũhunjia maĩ. No tũmwĩhoe mũtũteithie nĩgetha ciana ikĩhote gũkĩona gĩa kũrĩa na gũcoka nginya cukuru. Ngĩkinya na ngiuga mbuni ona ndaugaga twana tũtirĩ ho kũringana na mwaki ũrĩa ndakorire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ndeto ina kirigeo. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anĩrĩire we nĩ ikĩirie moko riboti ya BBI na kĩrĩa arongoreirie nĩ kũruta wĩra ũrĩa athuurĩirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Embu, Ruto augĩte muoroto wake nĩ gũteithia mũingĩ gũkũ arũmĩrĩri yake makĩagĩra kĩene riboti ĩno, makiuga metereire ĩrehwo kũrĩ mũingĩ mamĩgũithie. Nũngari wa Kamau nĩwe wĩna ndeto ĩno. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa mwarĩ wa nyina na John Cardinal Njue John wa Kinyua Njuki kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ũteti wa BBI ũkĩoneka kwĩyumĩria na njĩra nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Ruto akiuga we ndahang'anagia na riboti ya BBI na handũ-inĩ hake atuire itua rĩa gũtungatĩra mũingĩ na kũruta wĩra ũrĩa hĩo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mimi nilikuwa nimesema kwa sababu kazi ni nyingi, mimi nisaidie president katika ile kazi ya maendeleo ya barabara hiyo, stima, maji hiyo. Wengine pia washughulike na hii ya BBI. Ruto akoretwo na mũrũgamo mũhiũ wĩgiĩ riboti ĩno na mũno makĩria kuma rĩrĩa arĩa makoretwo gĩbara-inĩ kĩa ngari ĩno ya BBI manĩrĩire gũtirĩ mogarũrũku megũtabanio riboti-inĩ ĩno mũgarũ na wendi wa Ruto na arũmĩrĩri yake. Wakati nilienda Bomas nikaona inataka kwenda Kombo, nikasema wacha ninyoroshe kidogo, nikajaribu kuwasaidia kunyorosha, lakini sasa tena wamechelewa, hawajaleta kusomesha wananchi. Mũmbunge wa Gatondo South Moses Kuria akiuga warĩ ũndũ mũhũthũ andũ gũikara thĩ na kũiguithanĩria ũrĩa mogarũrũku ma gĩgatiba megũkorwo makĩhanĩka, ĩndĩ kwĩyenda kwa amwe ateti gũtingĩatũmire ndeto ĩno ĩhanĩke. Wakati watu waliingia kiburi, tukaambia tukae chini tusikizane, wakakataa. Tukaambia hata hii BBI si mbaya, tuangalie kipengele moja hapa na ingine hapa. Wakasema hakuna kubadilisha koma wala full stop. Kuria ningĩ nĩ ũrotereirie njara amwe atongoria na mũno makĩria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga nĩo makoretwo makĩheana ndeto itarĩ cia ma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Ona sasa wamemwaibisha rais, wamempeleka katika kona mbaya. Nataka tushirikiane na mafadha wa kwetu kama moyo na wale wengine wako hapa Muigai na kuona pale. Nyinyi msaidie rais kimaombi. Na ninyi chukue bakora niende nipige wale watu ambao wamempotosha rais. Atongoria ya mwoho wa Tangatanga magĩkinyĩrĩria mũrũgamo wao wa gũtũngia ũregani riboti ĩno wona yatamanio mũingĩ-inĩ, aingĩ makiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ona nĩ mũhatĩrĩrĩku. Tulisema 1 million signature tunajua mtapata through M-Pesa shops and other avenues. Tunajua 24 counties simple majority mtapata because you can manipulate those counties. Lakini Wanjiku 20 upande ule mwingine wa referendum tutakuwa tumedecide. Between all those problems and 14 billion for BBI, which
is priority. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte thutha wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa Mũhuri kwambĩka cira igoti-inĩ makĩenda mĩhang'o ya gũthũrima thaĩri iria cionganirio kũhũra cabi mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba irũgamio kuona gũtirĩ na watho wa gũtongoria mĩhang'o ĩno. Mĩhang'o ĩno yothe ya BBI ĩroneka kũgagayio na makĩria nĩ marũa marĩa merĩga kwandĩkĩrwo mũtongoria wa bũrũri nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga riboti ĩno ya BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gũkũ akĩonania bata wa gũcokia makinya na thutha ĩndĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti ĩtaũrĩte ndeto ĩno na njĩra itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Makiria ma family 20 na biacara imwe taũni-inĩ ya Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga maratara hathara thutha wa nyũmba ciao kũhĩa nĩ mwaki mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwaki ũyũ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kũrũgama taũni-inĩ ya Kĩrũgũya ũgĩkũĩrwo gũcũngĩrĩrio nĩ thĩna wa thitima, no ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũguraririo mwaki-inĩ ũyũ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtigĩirwo makĩria ma family 20 na biacara ya gũthondeka indo cia mbaũ thutha wa mwaki gũtuthũka mwena ũyũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma kĩroko kuma nduka-inĩ ĩmwe ya gũthondeka indo cia mbaũ na gũcoka gũtamba nyũmba-inĩ iria makoretwo magĩikara. Kuangalia hivi naona moshi kwa hivi na hiyo na hii direction ya workshop nikakimbia haraka kukuja mekuta moto ni kubwa, yani huwezi saidia. Rĩu marekũĩra mwaki ũyũ ũcũngĩrio nĩ thĩna wa thitima na gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia, no ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũtihangirio mũtino-inĩ ũyũ. Sasa hata sijui mimi tutaelekea wapi juu kama mimi niko na watoto secondary, huyo mzee alirudisha wake jana secondary, au wengine hiyo protein nyingine wote ni maasura wako kwa hii mahoteli, hata sidhani kama kuna mtu ako na kitu hapo, zimechomeka vitu zote. Rĩu nĩ mokeire rũhonge rwa kũhoria mwaki rungu rwa thirikari ya kaunti makiuga kahora kao nĩ kũgacũngĩrie mwaki ũyũ gũtamba na njĩra nene, kuona atĩ mekinyirie matarĩ na indo cia kũhoria mwaki. Nake mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ akĩũria aki a nyũmba gũkorwo na ũbacĩrĩri nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Wale watu ambao wana utendakazi pale wa KPLC wakiweka stima wa make sure there are no loose connections na hakuna kitu ambayo inaweza kuchoma nyumba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina Kĩarie wa Maci. Thengio mũno makĩria Wainaina Kĩarie wa Maci nĩ gũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ na arĩa othe makorwo magĩtwandĩkĩra. Thengio mũno makĩria Ngũra wa Thĩka, Pastor Ben wa Mĩgate, thengio mũno Richard Kĩragũ, Chelsea kana ni Chelsea Munyere waya, thengio Richard Kĩragũ nĩ ndathoma mamake Jambi kana Jambi, Marion Muthoni thengio mwarĩ wa Jambi, uroria kana ũcio no mũhunjia kweri. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩire na ithuĩ. Susan Wanjirũ thengio mũno makĩria. Tũgũtirĩhĩra hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro mangĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, ngĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mwena ũrĩa ũngĩ na ũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.